Kiharo-inĩ kia General Kago taũni-inĩ ya Kangema, timu ya mũbira wa magũrũ ya Kangema United FC ĩthimanĩte icoka na timu ya kuma Mathioya ya Kĩrĩainĩ FC ngucanio-inĩ ya kĩũrata. Thutha wa ndagĩka 90, timu ya Kĩrĩainĩ FC no gathigino gaceke marehuraga thutha wa gũkunĩkwo na mbaũ 4-0 nĩ Kangema United FC. Macakaĩte gũthũkanga kwa iharo makĩhoya atongoria kũmanyitĩrĩra nĩguo mahote gũkũria taranda ciao mathako-inĩ. Maũndũ ta tracksuit cia thaki, boots cia thaki, mĩbira na indo ici cia gũthaka iria cibataranĩtie. Na bado mũbira ũyũ tiga gũthaka tu na gũkorwo atĩ nĩ engage mwana itirathiĩ ndawa-inĩ. It can be a source of employment. Ũndũ ta thaa ici Kenya kwĩna aruti aingĩ mũno arĩa matarĩ na mawĩra. Na tukirora stream iria cia kwandĩka andũ cia kawaida in terms of manufacturing na ici. Mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi ũrĩa ũhumbĩte riri ngucanio ĩno eranĩire kũhũra njeki mathako kuona nĩ njĩra ĩmwe ya andũ ethĩ kwĩyandĩka wĩra na gwĩthema na ciĩko njũru. Muthako no mokirie kono tuhote kunyita harĩa thĩ nigetha tuhote kũmatonia thĩinĩ wa national tondũ ndĩrenda kũmathondekera tournament kana friendly mathake na City Stars nigetha nao kũrĩa mambie kuoneka talent ũguo nĩguo tũkũmokeria. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.